Haya. Gania kwa. Haya, mgeni usioge. Hivi. Hata wanasema tumai. Haya, asante sana DJ. Mgeni yule hari asoge atoinire twalikie na geni yake. Uko na weka? Asante. Bwana nyarosho. Olega. Likanaga nĩ ithuĩ twarĩkĩonereria kĩharĩ-inĩ itũra-inĩ tondũ no gĩa kũrĩa-ĩ kĩarĩo thĩna gwitũ thĩna nĩgumagwo thĩna nĩgumagwo thĩna nĩgumagwo thĩna nĩgumagwo angĩkorwo nĩ niĩ ũrĩo na aya nĩ aciari akwa Sisi ni ciana iria twaciaranĩirio nacio thĩna nĩgumagwo thĩna nĩgumagwo. Rwĩmbo rũu ndaruonire TikTok by the way na ngĩrwenda mũno na ngoro yakwa na meciria makwa na wĩtĩkio wakwa nĩndaiguire nĩ rũthaka mũno na Ngai nĩakinyanĩirie ũrĩa ndahoire hĩndĩ ĩyo tondũ ndoririe narĩ korwo aririkanwo na nĩ aririkanirwo mũthenya ũmwe na niĩ ndauga nĩ gũka kũmũsupport na ũtheri nĩ ũtũmaga njĩke atĩ na kuma kũrĩ Waithaka wa Jane 10,000 shilingi ngiri ikũmi tũgathiĩ ũgatũinĩire baba tũgathiĩ ũtatũinĩire Pastor Warũreni. Mwathani agocwo. Ndĩrenda cirombe ũkĩarũrie ũka aba ũkĩarũrie he kaũndũ kehana nĩ twĩkĩte by the way challenge ya rwĩmbo rwaku rũrũ rwa kerĩ no he ũndũ cirwainaga ndĩrenda aine live arabu tũheane mbia